Ngai ndateagira andu maundu. Uguo ni kuga ati Ngai ndangigutia ni tondu uria uhana kana ki. Aca. Ngai witu aiguagira tha mundu uria ekwenda kuiguira na arokuiguira tha rucini rwa umuthi. Asanti sana. Ni hari andu Stacy ni hari andu ngwiraga watu wa roho chafu. Ni he andu tha ici maraigua marakarire Ngai mundu gwitwo Stacy. Andu makaigua riu nyita hoguo riu. All right. Pius wa keyboard kuria kundu gugwitwo PCEA haria Kasarani rucio ena lounge o munyitirire mwanake ucio ni arathie ro wega ngureka kuga Stacy tha ici ni kuri andu maraigua mamenete Ngai na maraigua manyitire Ngai mwaki ni niki tondu he mahoya ma kuhoeire moru na mahoya macio matire mahingio ni Ngai riu andu acio makanyita mwaki riu kiri kira megwika riu marethia na mbere kunywa dawa cia pressure ni tondu wa ki Ngai atakirico we Ngai ni witu ithuothe na Ngai ndateagira andu mauthi na Ngai aiguagira mundu tha mundu uria ekwenda kuiguira tha gutiri hindi ungenyita guoko kwa Ngai ati riu ukugate ati urago uyu ati herithio uyu riu andu acio tha ici maraigua mamenete Ngai ni tondu matuhoire mahoya moru mahoya macio matire mahinga na matikuhinga marionaga ithuĩ tukiriruka tondu turi a Ngai munene. Oh, hallelujah. Gwera ugaikara ugikinyaga wenge na agikorwo he mundu uraraga kanua gake mwiri ahingi urarenja ithuĩ tũrĩende nĩ Ngai. All right, thank you so much. Ndĩrenda ũhũre *466# ũngĩhũra *466# ũkũheo box ithathatũ no waheo box ithathatũ gũkorwo wĩ mũndũ we ũragĩa mbeca. Na thaa ici hena andũ nĩngwenda kũhũrĩra andũ erĩ thimũ no nĩngũkorwo ngĩmenya nĩ atĩa. Mũndũ ũgetwo Ruben Shege, congratulations Ruben Shege. Rĩu thaa ici nĩwe ũtongoretie wĩna kĩgĩna gĩa ciringi 95,200. Agacokererwo nĩ Mary Wahito ena ciringi Miriam Wahito ena ciringi ciake 83,300. Niki yeka acagura box tondu kuheo box ithathatũ akuhetwo box ithathatũ acagura box imwe. It's very easy. Hura *466# uheo box ithathatũ cagura box imwe. Ndĩrenda tũthiĩ imwe kwa imwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Erire Samueli nĩwe arera nĩkĩo itarĩ kĩeha nĩkĩo maniarĩ akomaga nginya akariganĩrwo nĩ kwĩgarũra with no stress. Mũndũ wothe wanathiĩ akagororogi atĩ nĩguo akũroge nĩathia wĩikie rũĩ tondu we ndũngĩkĩrogeka we wĩ rũrĩrĩ rũrathime we wĩ mũhĩrĩga wa gũtoria nĩ tondu we Ngai arĩ thĩinĩ waku. Atũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twarie na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Rũcinĩ rwega wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Anne Wangui Nyota. Anne Wangui Nyota. Kuma mwena ũrĩkũ wa Ngũi witũ? Gũciarĩrwo njiarĩirwo Kĩbĩbĩrĩ. No njikaraga Dandora. Okay. Na acio moima wa harĩ no wa Dandora. Akũrĩa ndika nĩ maili saba. Atĩ wanjĩre wĩtagwo Anne Wangui Nyota. Anne Wangui Nyota. Haya, kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo katuge nĩ Dandora. Tiguo. Andũ hetagwo atĩa? Dandora phase 1. Phase 1. Andũ a phase 1 mũgeithĩke ũthiaga kanitha kũ? Thiaga o hau Toto. Toto. Kanitha wĩtagwo Toto? Aca. Waidi. Waidi. Yes. Wĩtagwo kanitha wa ex-freedom fighters. So mathiĩtaga itherũ. Githĩ tiguo? Na niĩ no kuo ndakĩambĩrĩirie. Rĩu rĩ ndĩgĩkwĩre karibu sana. Nũ ũrĩte gũ? Nĩ mwana wakwa. Egwĩtwo ũũ? Maki Nyota. Maki Nyota. Maki Nyota orire rĩ? Orire last year mweri wa 10 date 11. 2023. Aciarĩtwo rĩ?
aciarĩtwo 207. 207. Makinya ũtana arĩ na mĩaka igana agĩthiĩ? Arĩ na 14. 14 years. Na rĩu athomaga kũ? Athomaga Dandora Primary. Dandora Primary. Oh. Ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ ageithĩke harĩa arĩ. Kĩnyua wa Iratũ ambĩrĩirie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dandora, nĩkuo atumagĩra iratũ. Niĩ ndĩ mũira Kĩnyua nĩ akoretwo agĩtuma iratũ, niĩ ndamuonire agĩtuma iratũ, agĩcoka agĩũka akĩambĩrĩria gakathĩti getagwo Shabik. Rĩu na ngwĩciria thĩinĩ wa Google moire rũgano rwakwa autobiography thĩinĩ wa gakathĩti-inĩ kau. Tondũ nĩ okaga ta aini agatũhoji tukamũhe material. Rĩu ndũgũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua thaa ici harĩa Ngai nĩ amũteithĩtie mũno. Na Kĩnyua nĩ arahũrirwo compare nĩ mwanake ũyũ ũretwo Goliath wa Gen Z. Rĩu ũyũ niwe mũraihu mũno. Mwanake ũcio ndikanĩonire gabica tũrahũrĩtwo nake. Rĩu niĩ hana tarĩ kana, na niĩ atĩ nĩ niĩ rĩu njĩtigĩrĩtwo piũ rĩu nginya itũra ritũ. Atĩ niĩ mũraihu. Kĩratũ gĩakwa kĩronanagia tarĩ karatũ ka mwana, tondũ gĩake ngwĩciria nĩ kĩndũ namba 19. Kĩndũ namba 19 ũguo na nĩ ĩrĩa extra. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na before then nyambe ngũririkanie njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita. No kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Namba njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Oya namba ciaku cia mũnyaka oro rĩu. Ithathatũ cithombocanie ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224. Kĩrĩa waigĩrĩra ũkĩhũrwo maita na 5,000, na angĩkorwo nĩ ũgũthaka makĩria ma maita matatũ hena bonus ya 5,000 ĩrĩa niĩ ngũka gũkũnengera. Hau nĩ hega. Alright, thank you. Na ndĩrerwo nĩ kwega kũrĩa Gĩkambura, Kameme Ĩchonjo mĩtamba nĩ mĩega. Ndamenyithio kũrĩa Nyanyuki mĩtamba nĩ mĩega. Asante sana, tukagoca Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Werũ wa Digital kuma kũrĩa Naivasha aranjĩra ngeithie Stacy. Asante sana. Na ngwarahũrĩre mamake Malaika. Asante sana. Na ngona nake mũndũ ũretwo giving us a chance to come to Kameme to all right, thank you. Nĩ mũndũ racokia ngatho nĩ tondũ wa kana gakĩonekete na no tũthiĩte oro wega. Na ndĩrenda we ũhũre *466# waheo box ithathatũ anguka na moja. Box icio ciothe rĩ, we ũrĩa ũgũcagũra rĩ nĩ gũkorwo ĩna kanyamũ, koguo we wĩyũmie. Hũra *466# tũthiĩ mwena ũrĩa na tũthiĩ kũrĩa kwĩ Wangũi wa Nyota. Wangũi wa Nyota, rĩu rĩ mwana orĩire nĩ kwahingĩtwo thukuru, twaiga nĩ mweri nĩ 2023. Nĩ kwahingĩtwo thukuru? Aca. Kwarĩ mweri 11 na marokaga cukuru Sunday. Date 11. Rĩu kwarĩ gatagatĩ-inĩ ka wiki. Gatagatĩ-inĩ ka wiki. Kwarĩ Wednesday. Gatagatĩ-inĩ ka wiki. Agakiumĩra thukuru. Aramu ĩkĩrĩra rũcinĩ wa date 11. Auma nja gũthiĩ gũthuguma ndacokire rĩngĩ. Ona ndekĩrĩte uniform. Athiĩ na agĩthiĩ. Na nĩ mwana wa hĩndĩ wake na 14 years. Rĩu tũraria thaa ici na 15 years. Mwana ũyũ nĩguo waku wa mbere? Nĩwe first born. Nĩwe wagũtuire mũtumia. Rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ nĩ arĩ ora rĩngĩ? Aca, rĩarĩ rĩa mbere. Nĩ arĩ na ngucanio ya thukuru? Aca. Kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo nĩguo tũhote ũndũ ũcio information ĩyo no ĩkorwo ĩgĩtũteithia mũno. Aca. We mwatwaranĩte nake atĩa wiki ĩyo? Mũthenya ũcio date 10 to matindire mũciĩ na tũtiarĩ na thĩna nake. No Friday nĩ ndathiĩte cukuru. Ndathi cukuru nĩ twarangire na mwarimũ na akĩnjĩra arĩa aracera nao ti andũ wega. Na nĩ matĩratĩraga cukuru. Nĩ mathiaga magaikara mweri ũmwe matarĩ moka cukuru magacoka. No Rio akiuga acio nĩ arata ake ndaregire. Nĩ kuma rĩu. Rĩu Friday wetwo rĩ nĩ etirwo? Friday ona twathiĩte nake rũcinĩ thukuru. Na ũgĩkĩheo ndeto icio? Alright. Na nginya ũmũthĩ ndarĩonekana mũndũ ũgwĩtwo Nyota? Aca. Nĩ mwarangagia ũrĩa mũndũ mũciari makĩarangagia na mwana kana nĩ ambĩirie gũgũtenga? Nĩ kana ge kanini nĩ karagia mamu wao mũno? Aca, kuma tene ndarĩa ni story ũguo tondũ ona
ona iru broti-inĩ athakaga rĩu ndathakaga na rika rĩake athakaga na twana tũu tũnini rĩu arĩa rĩu arĩ na Icera rĩu ũhana ta gũcoka thutha nĩguo rĩu warie na microphone ĩyo ũguo rĩu arĩa arĩ nao Icera rĩu acio anene no acio marĩ kĩrathi kĩao na rĩu agĩcoka akĩdisappear na akĩdisappear itheho ithe twatiganĩte nĩ sawa tũthiĩ na mbere rĩu rĩ nĩ ũrĩ na twana tũngĩ thutha othe nĩ atano rĩu rĩ na Nyota agĩkiona agĩthiĩ Nyota angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma kũrĩa Dandora nĩwe tũretha mũndũ ũgwĩtwo Mark Nyota orire 2023 last year na mathomaga Dandora Primary School agĩkorwo nĩ ũratũigua mamu wanyu nĩ akwendete na mũciari kĩrĩa gĩatũmĩte athiĩ thukuru nĩ tondũ ti atĩ nĩguo we tondũ nĩ arenda gũthoma nĩwe ũthome ũgĩteithia maũndũ marĩa maingĩ monaga mũciari agĩka na rĩu nĩ tũmenyete nĩ twakĩragwo nĩ tũgokerio nĩ maku nĩ werĩtwo guo nĩ ũgokerio nĩ maku rĩu mũndũ ũcio gwĩtagwo maku niĩ nĩ anjũkagĩria ta mũthĩ njũkĩrire thaa 10 rĩu koguo na njĩra nguhĩ mũciari akwĩraga atĩ nĩ ũgathiĩ ũtuĩke nawe mũciari nawe nĩ ũgokeragio nĩ maũndũ maku rĩu mũciari akoragwo agĩkũnegenia kana agĩgũkũharakisha nĩguo ũgatuĩka kĩndũ gĩa bata koguo nĩ ngwenda kwarĩria ciana iria ciothe iranjigua hĩndĩ yothe ũrona mũciari agĩkũra maitho ndakũraga maitho atĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ endaga ũgatuĩka kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ waku wa rũciũ na ndũkanathĩnĩke Mark Nyota angĩkorwo nĩ ũratũigua kama unatusikia mahali popote upo Mark Nyota mama yako yuko hapa Anne Wangoi Nyota na anakupenda tafadhali rudi nyumbani muweze kuelewana aigua Gĩkũyũ kana aigua nginya Gĩkũyũ nĩaigua Gĩkũyũ Mark Nyota angĩkorwo nĩ ũratũigua rĩo rĩcoka na mũciĩ mamu wanyu nĩ agwetereire nĩ akwendete angĩkorwo nĩ ũrenda gũcenjia arĩ class kĩ arĩke kĩgeranio kĩa 8 athire matigĩti thikũ 8 kĩrĩa gĩekirwo kĩa 8 kĩa mũico rĩu arĩa marĩ a mũico Mark Nyota angĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ njũĩ nĩ wacereirwo nĩ kĩgeranio na ngoro ndũkwenda gũthiĩ na mbere na thukuru he ũndũ ũngĩ ũrenda ũkatwaranĩrie gũtirĩ mũndũ gũgũtindĩkĩrĩria katiguo nyina wa Nyota ndĩra warĩrie Nyota waku Mark Nyota o harĩa ũrĩ nĩndĩrakũria ũcoke na mũciĩ angĩkorwo ndakũhĩtĩirie ũndekere nawe tondũ nĩ wahĩtĩirie nĩ kumagara ũgĩthiĩ na ndimenye kũrĩa wathire nĩ ngũrekeire ũrĩkie gũcoka na mũciĩ nĩgetha nginya ciana cianyu cikorwo na gĩkeno alright mwĩre tu nĩ ũmwendete na ndakamake ũrĩa kwenda nĩguo mũgũikara mwarĩrie Maki nĩ ngwendete o ũrĩa ũhana ũcoke na mũciĩ nĩ ngũkwamũkĩra alright Mark Nyota nĩ werwo nĩ mamu wanyu wagĩrĩirwo gũcoka na mũciĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũciari wa mũndũ niĩ nĩ njũĩ ũguo mũndũ ũrĩa ũngĩitarĩ ithori nĩ tondũ waku nĩ mũciari wa mũndũ ici ingĩkwĩra ciothe nĩ broker imwe nĩ gwĩtua ciĩtuaga nĩ andũ nginya ona mangĩenda tu ũkue hau nasikia Stacy nĩ rĩu no gũcemania na maboy child gũkũ ndugeciria atĩ he mũndũ atĩ rĩu ũngiumaka mũno atĩ ũngĩona ũru hapana kila mtu ako na maisha yake koguo nyendaga we mwenyewe ũkamba ũgebanga maisha maku na ũgeciria ũhoro wa mũciari waku any decision that you are making first of all wambe wĩyũrie decision ĩno ĩkũ affect mũciari waku atĩa kana tiguo no nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ rĩu ndũgakĩamba wĩcirie ũhoro wa mũciari tondũ if anything happens nĩwe na wa Nyota ndĩrenda gũkwacua atĩ Ngai nĩ agũteithia mũtumia uma hau ũguo aima egwĩtwo marĩmbirĩtu Wanjirũ tuma nake haha gũikarĩte nake no wa Dandora na kũu ũguo onake mwana wake nĩ orĩte na nĩ ndaiga tũkũmwĩtaga atĩa mwanake ũcio wake kĩanjikana etagwo atĩa nĩ kĩrĩtwa kĩu kĩrariganĩra koguo nawe Ngai nĩ agũtũma ona ndona Dandora ciana nĩ irora tondũ rĩu we nĩwe wa gatatũ thaa ici no Ngai nĩ agũcoka ateithie mwana ũcio wakuoneke nĩ watuĩkire affected nginya kĩ health wise mũno rĩu nĩ ũrĩkũ wacenjirie ndakinyire handũ ngĩremwo nginya nĩ gũthiaga wĩra
tonda kinyira andu ngirigwo kai guthiaga atia gikinya andu nginya ngiona riu gakinya andu kona nginya ngai itagutiganiirie ngai itagutiganiirie warutaga wira ku ndathiaga wira wa hoteli hindi iyo riu ri ina nyota taririkana wina ciana ingi thutha cigana 4 uyu ari o kundu ni mundu mugima ni mundu munene riu tha ici kihigia miaka 15 ni kihi kinene na ni njui niwe gucoka tariu ucio uma haha mwana wake twamonire last year na nitukamurehe December ni tondu wa gucokeria ngai ngatho we na tuwae kurehe haha ni tondu wa gucokeria ngai ngatho amen riu ri wakirega kuruta wira ri na urege kuria ri ucoke urware ri tondu ni agoka gugathia atia ndu kuona ndagagukora ni to wende agagukora all right eda ume niguo tuthie na mbere na aciangi no ndirenda gukuhakikishira mwana ni aguka riu ni wambiririe wira thiaga uguo thiaga riu kuhura nguo uguo kuria ndetirwo weruta wira biu mwana itu gite tiguo nyota gugiuka ni tondu wa twana tungi ona ningi ni tondu wa muturire waku aya riu koguo thie wega ngai akurathime na mwana ni aguka amen alright tuthiete oro wega no ririkane ati guku ni gwa kameme kayo kamuingi tabarira ni tabarira ya njanjo ucio ni nyina wa mwanake ugwitwo Mark Nyota orire 2023 last year na ari wa kirathi gia kanana na riu uhoro ucio ndekire kigerio but Mr. Mark agekorwo ni uratoigua Nyota hari uri coka na mucii nyina waku kana mamu wanyu ucio niwe ugikorwo akiaga toro kana arware ni tondu waku please no nyende gukwariria ucoke na mucii aya ndenda mugeni ucio ungi Stacy akiingire niguo tuthie na mbere Njoroge wa Trukadero uranjira kure Eldoret ni kwega ni ndonio na nyino murarutire mawoni no ni kurari na ngahiha mundu ugwitwo Dan Mokori no nyine murarutire mawoni Shirwa Kubwa Seeds we ni urarutire mawoni aya na tukuhoera bururi witu ugie na thayo na tuhoere atongoria aya tukamahoera ngai tukuhoera atongoria aya ngai witu amateithie mamenye maundu maria magirirwo ni gukorwo makiariria tha ici tutigakorwo tukihura mbira na maundu maria ma bata muno matungetheire atongoria ni njui ni muratuigua na he maundu ningi maritu muno ma bata muno handu ha fitina ici irathie na mbere he maundu matungetheire macio ni mutungwenda murore muno uhoro wigie ugima wa mwiri nyamu ino rari iretwo chief riu anga iretwo ndui ino iretwo chief mau ni mutukwenda murugwitwo makangare ingira aya nio mena mundu gwitwo makangare uhoro waku coco tathie wingirite oro hau okire mwega coco uhoro waku ni mwega biũ witagwo njĩtagwo Esther Gathoni Kahiga Esther Gathoni wa Kahiga Kahiga karia kanyiri kari kanyu ata gũkorwo hitwa rĩ bamĩrĩ ĩmwe we ume Esther Muthoni Kahiga kuma ku kuma Kanyanjara Kanyanjara koragwo ku mwena wa Kiambu Kanyanjara Mũbinga wanyu ni uriku niguo menye ni constituency iriku Kimani wa Icũng'wa koguo ni Kikuyu constituency all right Kanyanjara aya riu ri no urite mwanake ũgwĩtwo Peter Mũrĩmi Peter Mũrĩmi na rĩu rĩngĩ ĩtaga Jesse Jesu Jesse Jesse riu we nawe mwari wa ithe witũ wĩ mwega ni kwega witagwo njĩtagwo Salome Wanjikũ wa Mathia wa Mathia riu uyu mwinake no ni sister ya muthuri wakwa sister ya muthuri waku all right koguo muthuri waku ni anyina omwe na mutumia uyu ni undu mwega na riu nake he mundu we haria thutha muthuri we mwega ndi mwega muno witagwo Prince Aimo ndurikie maritwa maku mo wa Makagari
Yes, na urutaga wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Nĩ gũkũ bũrũri wa Kenya ndutaga wĩra wa gũkenia andũ. Wĩra wa gũkenia andũ, kũmainĩra. Magathira stress. Nĩguo. Ũyũ nĩwe Prince Simon wa Makagari na nĩ ũmwe witũ mũno. Na nĩ neighbors akwa. Na mũthenya wa ira ararĩ gũkũ araina mũno mena gatonya na mũndũ gwĩtwo Bishop Kengei. Yes. Na aya wanjĩra nĩ neighbors ciaku kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo akwa kũrĩa gũgwĩtwo Kanyanjara. Koguo wĩ wa kũrĩa kwa Icũng'wa kũrĩa Gĩkũyũ. All right, thank you. Na mũthuri ũyũ nĩ anjarĩirie na gĩkĩhe ũhoro na gĩkiuga rĩu mũgĩũke. Rĩu atĩrĩrĩ cũcũ atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Peter Mũrĩmi Jesse nĩ kahĩ gaku gakaigana? Nĩwe wa gatatũ. Nĩwe wa gatatũ. Orire rĩ? Orire mweri 20 mwaka ũcio ũrathirire. Rĩu akanina mweri December ĩno mĩaka 2 mweri 20. Orire last year? Orire 2021. 2021? December 20. Haya, rĩu we cũcũ rĩ ũyũ wamũgĩte rĩ? Nĩ wa gũciarwo rĩ? Nĩ hĩndĩ ena mĩaka 23. 23. Aya, rĩu gwĩciria mũndũ gwĩtwo Stacy nĩ agwĩka mathabu macio. Agĩkorwo thaa ici ena twĩ 2024 na wĩna mĩaka 20 na kĩ? 3. Aya gwĩciria nĩ wa kĩndũ 201 nĩ wa kĩndũ 201. Rĩu rĩ orĩire kũ? Orĩire Kanyanjara. Kanyanjara. Nĩkuo mũciĩ. Rĩu nĩ athiaga kũndũ gwĩtwo Isabeci na Nderi, agathiĩ akĩhunjagĩria andũ, akĩinũkaga. Karĩ mũhonoku? Nĩ mũhonoku. Arĩ mũhunjia? Nĩ ũkũgĩa kĩũndũ tondũ ti ciana ici nyumũkanu. Akagĩa kĩndũ gĩa gũthiĩ akĩaragĩria andũ. Akora wĩ mũrwaru nĩ egũkwĩra rũgama ngũhoere. Rĩu akĩrũa mĩtugo ĩyo. Na rĩu agĩcoka agĩkĩũra na akĩũra. Akĩũra mweri 20 mwaka ũcio ũrathirire. Kinya ũmũthĩ ũyũ. Kinya ũmũthĩ ndĩmwethete ngamwaka. Alright, mũndũ gwĩtwo Stacy ndĩrenda rĩu akorwo he mũndũ wĩ kũrĩa igũrũ Chalo Ngai angĩgũteithia mbica ĩharũrũke ya mũndũ gwĩtwo Peter Mũrĩmi kana Jesse. Rĩu nĩyo tũrenda mbica ĩyo rĩrĩa nyambe ngũbange oro we nawe thĩinĩ wa star 466 hash. Ũngĩhũra star 466 hash ũkũheo 6 boxes. Cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna ing'otore ciaku. Star 466 hash. Mũndũ ũgwĩtwo Gladwell Thuku, congratulations ena 120 thaa rĩrĩ. We nawe ndĩrenda ũhũre star 466 hash. Box ithathatũ waheo cagũra box ĩmwe. All right. Aya. Ndĩrerwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mĩtambo nĩ yacoka. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ mĩtambo nĩ yacoka. Twacokeria Ngai ngatho. Rĩu nyina wa Mũrĩmi ndĩrenda ngũnengere kanya mwanĩrie na Mũrĩmi. Na mũciari akoragwo endete ciana ciake ciothe kana tiguo o ũrĩa kahana mwana nĩ wake githĩ tiguo. Na nĩguo ndĩraigua mũthenya wa ira andũ makiuga kana gothe gaciarĩirwo kĩrĩa gũkũ kĩrĩma nĩ gaitũ na gũtirĩ mwana tũrahũra tũtirĩ mwana tũgwĩtĩkĩra iria karĩo nĩ hiti. Ndĩndete mũtiramenya nĩ atĩa ndĩroiga. Rĩu rĩ na ĩno nĩ mũhiano mwega no igua mũndũ gwĩtwo Prince Simon mũtumia aroiga mwana ũyũ ndaimũkanĩte biũ no no igua mũtumia ũyũ ndangĩkoma nginya rĩrĩa akona mwana ũcio. Ithuothe tũrĩ bata maitho-inĩ ma Ngai na nĩ twetia mwana ũcio na Ngai nĩ akũmũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda we ũrathikĩrĩria ũririkane atĩ gũthaka Cheza Sita nĩ njĩra hũthũ mũno. Kwa namba cia mũnyaka 6 ũgacikĩra thĩinĩ wa 24224 nĩ gatagatĩ kemwe nginya 6 ũcithomboca ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 kĩrĩa waigĩra gĩkũhoro maita na 5,000. Stacy ndĩrenda ũmũrĩke nyina wa Mũrĩmi. Nyina wa Mũrĩmi ndĩrenda gũhe kanya warĩrie Mũrĩmi. Nĩnjũĩ kuma Mũrĩmi ora o ta aciari angĩ moima haha ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ wakũhatĩrĩirie na njĩra nene mũno. Kwĩ angĩ moigaga rĩmwe mationaga toro rĩngĩ ona kũrĩa nĩ thĩna angĩ makĩrwara. We gwathire atĩa? Niĩ ona ndikomaga kinya gũgakĩa. Ndaigua ngui cia kũga ũgeciria nĩwe? Ngeciria nĩwe ngetana Mũrĩmi Rita Jesse
ngaigua nĩ ngui cirakũga ndingĩkoma rĩngĩ kinya gwake ũguo. Nĩ orĩte hĩndĩ ĩngĩ? Aca ndarĩ ora. Ndĩrenda wĩtĩkie Ngai atĩ wamwĩta nĩ egũcoka. Ndĩrenda wĩte mũndũ gwĩtwo Mũrĩmi kana Jesse, ũmwĩre harĩa aratũiguĩra acoke na mũciĩ. Na hangĩkorwo na niĩ njarie njuge angĩkorwo he mũndũ wonete mwanake ta ũcio gwĩtwo Peter Mũrĩmi kana Jesse, please. Na ndoĩ kwaria biũ, aragia Gĩthweri, no nyende angĩkorwo nĩ muonete mũndũ ta ũcio na rĩu ndoimũkanĩte biũ kũringana na ũrĩa nyina aragweta, niĩ no nyende ũingĩre thĩinĩ wa Facebook yakwa Manyari Original, ndũmĩra message kana ũndũmĩre mbica ya mwanake ũcio nĩ tũkũmũigĩra. Nyina wa Jesse, aria na Jesse. Jesse nĩ ndĩragwĩta harĩa ũrĩ tondũ nĩ waimagarire rĩu ũrathiĩ kũnina mĩaka 2. Niĩ ndikomaga, ndũraga ngũthikagĩrĩria nja. Ũrĩa ũngĩigua na mwana ũcio hakuhĩ amũrehe gũkũ ino Kameme nĩ tũgagũcokeria ngatho harĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ ũratũigua Jesse, angĩkorwo nĩ ũratũigua Jesse, niĩ ndĩ mami wanyu, njokerera tu igetha ngoro citũ cicokwo nĩ thayũ. Namwĩra nĩ ũmwendete mũno. Na nĩ ngwendete mũno Jesse, nĩwe kĩhinganda gĩakwa kĩa anake. Ngoragwo ngwendete biũ, coka mũciĩ. Nyina wa Jesse, guoko gwaku na igũrũ kũrĩo wĩre Ngai atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa nĩwe waheire na nĩwe wĩ harĩa arĩ, mũndehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O ciugo icio tu, mwana ũcio nĩwe waheire Mwathani, nĩwe wĩ kũrĩa arĩ, reke anjokerere. Ngai nĩ ndagwĩta ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, mwana ũyũ nĩwe waheire. Kũrĩa Mũrĩmi athire baba nĩ waheire mwana ũcio, na acoka kũnjokerera baba nĩ ũtũgũcokeria ngatho. Amen. Amen. Na nĩ rĩu nĩ rĩhoya rĩakinya tondũ Ngai ehe gĩikaro gĩkĩ. Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩu ndĩrenda mume. Ithuĩ ndĩmũririkanie atĩ gũtirĩ kĩndũ tũgamwĩtia, ithuĩ tũtirĩhagio na ndururu. Wĩrĩ tiguo? Nĩ ndona wĩna nendo ici. Ngwendaga rĩrĩ, nĩ anake akwa. Anake acio nĩ niĩ thĩnĩkaga nao kinya irio na ndirĩ mũhei. Namo marũa maya mangĩ niĩ ndageririe kũhanga kũrĩa ũteithio wa ciana ici ingĩona nĩ ndagire. Ndĩna ciana ingĩ cia mũirĩtu ndigĩire ciana 6. Niĩ thĩna ũrĩa ngoragwo naguo nĩ thĩna mũnene mũno igũrũ rĩa ciana ici. Ũngĩona ũteithio na njĩra ĩrĩa ũngĩona ndeithĩrĩriai. Ũhoro ũteithio wĩgiĩ kĩmaitũ. Okorwo nĩ irio cia kũrĩa, ndiĩ kĩndũ ingĩhota kuga atĩ twĩnakĩo na kĩnyini. Okorwo nĩ na harĩa ngomaga, niĩ ngomaga na ciana ici. Ndogo ĩrĩa tũtogagĩrĩra nĩ oho tũkomaga tũkĩruga. Ndirĩ handũ ingĩrugĩra nja. Ciana ici nĩ ciaciarirwo ciĩna wathe? Ciĩna wathe. Kinya ona ũcio ũthiĩte. Aya othe ana? Acio othe. All right. Niĩ ndiĩ kĩndũ na ta rĩu ingiumagara atĩ gũthiĩ kũmarugĩra. Ona cia gũka gũkũ nĩ gũkomberwo ngombeirwo. Thaa ici? Thaa ici. We, okay. Rĩu ciothe nĩ harĩ rĩu wĩ sawa? Ciothe mahana ũguo, no cia airĩtu 3 ci hau. Acio nĩ mathomaga, nĩ kũrĩ tũrĩa tũnini tũtathomaga. No ũhote kũngwetera namba yaku ndore kana nĩ ngũgũikĩria tigiti? Ndarĩ thimũ? Nĩ arĩ? Ndeke kuhĩrĩria microphone kanua. Okay, 0795 67 68 95. All right. Rĩu ya tũgwĩka rĩ, nĩ ngũmenya rĩrĩa ngũgwĩta gũkũ tondũ ũmũthĩ hena kaũndũ tũreka ta kau. Simon nĩ tũgũbangana nawe, no nĩ ngwenda gũgoka ndĩyonere. Ũgoka wĩyonere nĩ no gũgũtwara. nĩ tũgathiĩ Kanyanjara Wĩyonere ciana icio. wiki ĩno nĩ ngwenda gũka tũmenyane atĩa. Nĩ wega mũno. Wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngũka twĩyonere rĩu kumanagia na hau rĩ, ũrĩa Ngai angĩenda gwĩka rĩ, no eke guo 0795 67 68 95. Gũciara ũruti kwenda kwa mwene nĩguo maandĩko ma Mũgĩkũyũ moigaga. Rĩu rĩ,
thaa ici rĩ ndiakĩamba gwĩkĩrĩra gĩkĩngĩ gĩkĩ Esther Kahiga ndamba ndagwĩkĩrĩra gĩkĩngĩ rĩu ndagwĩkĩrĩra gĩkĩngĩ rĩ rĩu nwamĩa nĩ ũkũhota gũcoka kumanagia na hau ũguo tondũ na mbere nĩ ndamĩgweta he mũndũ ũgwĩkĩra kĩndũ no rĩu nĩ ngoka tũmenye nĩ atĩa githĩ tiguo Ngai akũrathime na ndenda mume namo marũa macio rĩ ma thirikari magũcaria ũteithio nĩ kũ ingĩona rĩu rĩ maya nĩ na mamba mahĩngĩca reke ndoka nĩguo tũkamba gwĩka atĩa nĩ ngũka ona ihenya wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngũka makaga rĩu koguo ũkaikara ũkandirikania nĩ ngũgũtwara nĩ ngakũririkania na ngũtware na Ngai agĩkũrathime ũkĩharĩria gũka amen nĩguo alright mbica ĩyo ngwĩciria nĩ wamĩkĩra Stacy ĩni thank you na ĩyo nĩ family ĩrĩa tũgũthiĩ na ndiĩ kana nĩ tũgakũia Stacy ndiĩ tũgathiĩ no rĩu namenya we ũkoragwo shift yaku nĩ thaa cigana mpaka tu tukamenya kana nĩ tũgakũia tũthiĩ nawe ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo tũthiĩte oro wega rĩu acio makiume nĩguo ciangĩ makĩingĩre na ndĩrenda ngũririkanie atĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ kwĩna mbeca ndĩrenda ũhũre *466# ũngĩhũra *466# ũgũkorwo we ũkĩona rĩu kĩng'otore thĩinĩ wa thimũ yaku ũkũheo box ithathatũ choose one box ndĩrenda ũhũre *466# ingĩra thĩinĩ wa *466# ũcagũre box ithathatũ box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ mũndũ gwĩtwo Stephen Wanjohi Kibe thaa ici tũraria nawe ena ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 154 acoka karũmĩrĩrwo nĩ mũndũ ũretwo Lydia Gĩcũhĩ ena ciringi ngiri 135 acoka karũmĩrĩrwo nĩ Ann Cairo ena ciringi ngiri 129 congratulations wendera ũhũre *466# ũkũheo box ithathatũ waheo box ithathatũ anguka na moja. All right, thank you. Njetereire andũ acio angĩ na we mũthikĩrĩrie na mwĩroreri wa Kameme ũngĩkorwo nĩ wona ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Maniare nĩ ũkuona mũtumia ũcio ciana iria enacio ciana no arathimĩtwo na nyingĩ no ciana icio ndigwĩciria he mũndũ ũngĩtũma handũ na ihĩ ithano no cio ũngĩ wa gatano nĩwe ũrorire nĩ ngenda gũgathiĩ kuo next week mũthenya ũrĩa ngũcagũra thiĩ nyambe ndore tũmenye andũ acio kũrĩa Kanyanjara ũrĩa magĩikaire na andũ a Kanyanjara mũgeithĩke mũno tũgacemania rĩrĩa ngagĩũka nĩguo tũrore ũrĩa kũngĩcoka gũgĩthiĩ. In the meantime nyambe ngũririkanie we nawe ũrĩa ũngĩka thaa ici thĩinĩ wa Cheza Sita namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ cithobocanie ũrĩa we ũkwenda ũcitume thĩinĩ wa SMS number 24224 gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ no ũcitume thĩinĩ wa 24224 kumanagia na hau ũguo wĩkĩre amount kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda gatagatĩ ga 20 bob nginya 1,000 kĩrĩa ũkũigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. Asante sana. Mũndũ wa njĩra Shege A to Z nĩ andũmĩra gĩkĩngĩ anjĩra ndĩmongerere gĩkĩngĩ rĩu na nĩwe ndĩrenda gwĩkĩria oro rĩu ũndũ ndũwĩyo nĩrenda gũgathiĩ na arĩa akũrĩa nĩ ũririkanaga arĩa akũrĩa Mawingu mũtumia ũrĩa warĩ na mwanake wĩho worĩte tũgĩcoka tũgĩthiĩ twamakĩire na kuo no ndĩrathiĩ rĩu nĩ ndĩrahotire guoko kũu no hote gũthiĩ no gwamba gũgathiĩ gũkũ nyambe ndore nĩ atĩa na Ngai agĩkĩndeithia no thiĩ nginya kũu kũndũ gũgwĩtwo Mawingu rĩu nĩ gũcokereria wĩra ta tene ngwĩre we mwĩroreri Ngai akũrathime na gwĩke wega na mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na show yarĩ ya kĩeha mũno na ya gĩkeno mũirĩtu woyetwo nĩ mũndũ warĩ ndũgũ na nyina kairĩtu gakoya gegwĩtwo geka Mũgĩkũyũ getagwo Wanjirũ gathiĩ na kũrĩa gagetwo Chepchumba na mwana ũcio nginya thaa ici ona ndoĩ Gĩkũyũ na twakĩmanyitithanirie na nyina na nĩmegũka mũirĩtu ũcio nĩ mũndũ ũthomete nginya CPA no ndarĩ wĩra arutaga aikaraga oro ũguo no nĩ anahũra na athomire na mathĩna maingĩ mũno tondũ athire agĩthiĩ
imagine mundu akoya mwana na ndiraikara nake agathie akamutwarira nyina agacoka oka akahikania na guku na ti mwana aciarite no ta roho wa gutesa mwana ucio ni atecekire no ni tuwe Ngai muthenya wa muthenya wa mugarurire muturire ni njui he mundu ngikora ringi wina ira athomete uhoro wigie mathabu na no twende utuike uteithio wao koguo ni njui Ngai ni agukurathima. All right, thank you. Nyambe guririkania uria tugwika rira we gutume thiini wa *466# rira we uikie mawoni maku hau. Ni ndagucokeria Ngai sorry gutumagira mutumia ucio mundu gwitwo u Chege A to Z coki Ngai ndomira ringi ndatu niguo paste namba yaku handu haya ya mutumia ucio Chege A to Z cokia mbeca icio ndiuma na uru anyandikira ai kawaki njokeria ma ni kuhingicanirwo ndumira mbeca icio ringi ndumira mbeca icio niguo mutumia ucio wa kuria kanyanjara athione kindu. All right, murega kwega fio uhoro wanyu mwega fio riboti ikaire tena kuria mundu gwitwo no ngari no kahora na riu twina tutigitie. All right, thank you. Aya riu nyambe gunyithia ugeni riu we mundu gwitwo riu ndomiro riu nyambe ndome bia ici mundu gwitwo Chege Chege A to Z ndome situme oro ni kuhingicithania ndahingicithania riu ni nda paste na mbere ya thio no riu kiria ndireka arume tutihota ku multitask riu handu ha ndimutumire niwe ndatumira na ndenda umitumira o riu niguo ucitumira o riu niguo ngoro ndacituma ndigeke maundu mangi tamakai mundu mwega biu Ngai twara ukurathima riu we twaria kirathimo iguru riaku mundu gwitwo Chege A to Z riu ndumire mutumia wa kanyanjara ahota gukirigwo kamanyari muturiku turamutumira mbia he mutumia ucio nake agatucokeria nda copy paste namba iria tario ukendore imaritwa Esther Kahiga good twakirikia. All right, na we guririkania uri ugwika ndira hore *466# box ithathatu waheo anguka na box moja box imwe niyo ina indo ciaku twe hamwe ni hoka riu Chege A to Z riu ritanjira atiriri witagwo atia Jane Wanjiru kuma ku Naikuru Naikuru mwena uriku Shababu okay ucio ungi nake Florence. Wina microphone Wangari? Ndinayo. Mehũthĩre. Florence. Uyu no hari we Florence. My cousin. Na rĩu ri cousin akwĩrire mũke kwa njanjo mwĩke atĩa nĩ ũndũ wa kĩ? Twethe brother yake. Brother yake. Orire rĩ? Orire 1990. Aiganaga atĩa? Arĩ 3 years. Na ciarĩtwo kĩ? 1987. 1987. Akiura 1990. Orire kũ? O Naikuru. Naikuru. O kũu Shababu. Flamingo. Mamu wanyu eho? Aca. Ahurũkire rĩ? 1996. Poleni sana. Koguo mwana nĩ orĩte. Of course. Rĩu rĩ? Baba wanyu nake? Mami arĩ single. All right. Rĩu rĩ? Mũndũ gwĩtwo brother tũramwĩta atĩa? Stephen Karaja. Stephen Karaja. Gwathire atĩa nĩguo Karaja kore? Karaja orire kwarĩ na situation ya atĩ anga he mwana ũtetwo hau after gũciarwo. Na twarĩ na Karaja mũciĩ na mami. Rĩu ile gũthiĩ atĩ anga kuona nĩ mwana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na commotion kau. Rĩu gwĩtuĩka nĩ mami magĩthiĩ kuona mwana ũcio ũtetwo handũ rũgiri-inĩ after birth. Hau niho Karaja orĩire. Nginya ũmũthĩ ũyũ. We? Gacagaca-inĩ ĩyo? Na no 1990 mũndũ gwĩtwo Stacy gũtiarĩ na thimũ.
Thimo wega irakinyire guku mwaka wa 2002 uguo niguo ciakinyire na riu kwari na mathimu mari manene muno ta he kingi ndagurite kene na mahiga matatu ta ma radio giathiaga gikindutaga mubuto tondu ndari muhinju hindi iyo afu riu kiari gitagia kilo 5 riu ndahutaga na ihenya muno tondu ta gukua mucinga na thimu iyo tondu aratakwa ndigwiciria matiai na thimu riu thimu ni yaikara nginya gathira mwaki itai ndahurirwo riu ndacaragia kinamba ngahura niguo nani ndikigua nani ndikuo iyo nani mugakiona ndiraria na thimu igiikarire muhuko. Kwa 1990 communication yari down muno koguo ringi ona mithiire yari minini muno ni njiona gukana kwari session iro imwe tu ya kumemerekia kwari okay KBC no bado KBC no yakire kuo koguo mundu angiorire Stacy ni kwarikaga muno no mwandikire marua na mamaikaraga kindu wiki imwe magigakinya Stacy amakire marua ugure wandike ugure basa ucoke wikire stamp utware poster magathie koguo ko ni mundu mukwenda gukinyira akora na akora riu Karanja wanyu ni akiurire na ciari ni muciari ni agikuire riu na no utura wiciragia mwana wanyu akiri oho na ni karagia ni karagia na ni keo getagwo Karanja ni amenya ni etagwo Karanja na nginya ni amenyaga mamu wao na shosho. All right. Deda we agikorwo ni uratuigua na witagwo Karanja Stephen Karanja na worire kuria mwena wa Naikuru kuru gitagwo Flamingo. Agikorwo Karanja riu ni thaici we mundu mugima agikorwo ni uratuigua haria ri na witagwo Stephen Karanja mamu wa nyetagwo Veronica Wanjiku kana ngau no ngai no agateithia kahe memory. Please agikorwo we mwana wa kahe boy child kuma 1990 ginya thaici 34 years o thaici we na 37 years agikorwo we mundurume mwana wa kahe na we ni urikaga kuria waimire na ni witagwo Karanja Stephen Karanja no nyende waririe nani ndira waririe mundu gwitwo Karanja wanyu Karanja ngiko Nera we umiririe niguo warie Karanja, kama unaweza nisikia penye huko, naweza taka urudi home. All right. Ni ndamugira on her behalf na nake ni akiuga Karanja wentu turega ni njui hindi gutia na mbica noko ni ari munini muno ijeri aguritwo. All right. Ndingimenya hari na dog na especially ni ngire muciari akuhuruka riu na ringi ni mwagithamira githatiguo. All right. Ni ndatuma mugambo ucio na ithuĩ wĩra nĩ twanjĩrĩria na ndũkagĩe na wasiwasi tũtirĩhagio na ndururu. Ngai agũkĩmũringĩra kĩama, Ngai akĩringaga ciama, kĩama gĩũkaga nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ warĩ atangĩhota. Ngai atangĩringĩra family ĩno kĩama, maithori maya mũtumia ũyũ ararĩra akarĩra magũkena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Githĩtiguo ndĩrenda tume ndona macini yakwa nĩ yakia red kuga atĩ no nginya tũrũge ithaa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Githĩtiguo mũtikagĩe na wasiwasi, nĩ Ngai nĩwe ekũringa kĩama. Githĩtiguo. All right, thank you. Mũthĩ gĩtũngũrũ kĩambĩrĩirie ro tene na wendera gũbanga thaa ici ũhũre *466#, ũhũre *466#. Box ithathatũ wanengererio ndũkĩgwe na box ĩmwe nĩyo ĩna mbeca ciaku. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka cigana? 4. All right. Mwako wa Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makeria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makeria arahoka na gatonyo wa Bugwe Men na mutheki again hinashara ginya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko saichamuka na muthori wa Keruba na Chef Gavemba thaa inya hinya thaa inyanya Wakashi
mwana ne komosa Kwĩkangara na Faia Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Nakiimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Ithuĩ nĩ twacokereria karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ithuĩ twĩ chonjo. Ngai witũ arakũrathima na gwĩke wega ici station ciambĩrĩria kwaria na mwena ũmwe na ingĩ cia mũndũ ũngĩ tũngĩka. Alright. No nĩ twagĩcokereria nyambe ngũririkanie atĩ gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra ya njanjo na andũ a Kanyanjara no nyende mũnyandĩkĩre message mũnjĩre mũtumia ũcio uma gũkũ kana ndeto ĩyo araria nĩ mũhũrĩte mũkonde nĩguo rĩu na nĩ njũĩ nĩguo no nĩ nyenda gũ confirm kuma kũrĩa ground. Ni vizuri kusikiza ground, si ndio? Ndĩrenda nyambe na niĩ menye ũrĩa gũkĩhana andũ a kũrĩa Kanyanjara. Aya no mwanake ũcio ũrire 1990 mũndũ gwĩtwo Stephen Karanja orire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Flamingo Nakuru na angĩkorwo nĩ ũranjigua na nĩguo we nĩ ũrigagwo andũ anyu marĩa na wĩna gatagatĩ-inĩ kĩa mĩaka ĩyo 37 years no nyende ũnyandĩkĩre ingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniari Original fan page. Hau nĩ harĩ namba ĩrigĩtie na 901 ĩyo ũngĩnyandĩkĩra nĩ gũkorwo ngĩnyita ndũmĩrĩri yaku na njuge nĩ kũrĩ conmen mahũthagĩra rĩtwa na mbica ciakwa. Please don't tiga kũrũmĩrĩra mũndũ ta ũcio na kwambĩrĩria gũtũma mbia ithuĩ tũtiĩtagia mbia twĩ hamwe. Alright, Chalo wĩna headphone ĩna mũtwe ndona ĩno ta ĩregire wĩra. Okay. Ndona mũndũ gwĩtwo Fundi T-State nĩarageria gũpambana nayo ĩna-inĩ. Ngerie harĩa ũguo. Aya gwĩciria nĩ wĩna cio ndigũkĩhũthĩra na no ĩno. Aya bado ndĩrĩroka wega nĩ gũkorwo ngĩheo headphones nĩ mũndũ gwĩtwo Chano tondũ ici nĩ cianyitwo nĩ ini no tũgũgĩthiĩ oro na mbere. Aya ndĩrenda acio angĩ magĩũke nĩguo tũthiĩ na mbere tondũ tũtigĩtie oro ndagĩka nini. In the meantime nyambe ndirikanie ũrĩa ũgwĩka ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa *466# box ithathatũ waheo ngũ kana box moja ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩgũteithia twĩ hamwe. *466# box ĩmwe na indo ciaku. Ni karibuni sana. Okay. Aya. Murega. Wĩtagwo Njĩtagwo Purity Kamau. Purity Kamau. All right. Chalo nĩ ũgwĩka ũguo. Aya Purity Kamau kuma mwena ũrĩkũ? Tumĩte Thika. Thika. Purity. No gwitũ nĩ Meru. Tharaka-Nithi. Okay. Aya. Purity Kamau. Atĩrĩrĩ kaĩ Tharaka gwĩ Kamau? Nĩ kũrĩ no ti aingĩ. Originally moimĩte kũ? O kũu. O kũu. Nĩ wa Meru. Na nĩkĩo narrative ĩno ndĩraigua ĩgĩthiũrũrũkio anga nĩ kũrĩ andũ a mwena we are all one. Nĩ harĩa andũ matuĩkire affected nĩ kũrĩa mathire. Rĩu andũ makagarũrĩra mwario. Rĩu tũraigua Kamau ĩno no Kamau ya Kiambu na no Kamau ya Murang'a. Alright, Purity Kamau na ũcio ũngĩ nake etagwo Caroline Muthoni. Okay. Caro Muthoni. Ũcio ũngĩ? Eric Maina. Eric Maina. Okay. Maina? Maina ndĩrenda ũhũthĩre microphone. Maina? Nĩ mwega? Ndoĩ Gĩkũyũ. Igua Gĩthweri? Maina? Sasa
poa. Uko aje? Niko poa. Hawa ni akina nani mkono wao? Huyu ni mamangu na huyu mwingine ni aunti yangu. Alright. Sawa. Leo wajira umite Tharaka nithi. Hado heta gwata? Kamaidi. Okay. Wirika riku? December. Alright. Ni amaikaraga ku? Mami aciari akwa, my brothers. Alright. Yumukire gwetha u? Toka gwetha mwana wakwa. Mwana etagwo atia? Mwana wakwa orire ge kanini. Kari twin brother ya maina uyu. Twin brother? Oh. Etagwo atia? Tutiaonirio mwana. Mutionirio mwana? Haya, rĩu rĩ njũrie rĩ gwathire atĩa? Ndagĩrire mwana Karatina na njĩra ya CS. Na mbere ya ngĩte mwana nĩ ndahũrĩtwo mbica ĩkonania ndĩna ciana igĩrĩ. Ndekwo CS rĩrĩa ndokĩrire ndareheirwo mwana ũmwe ũrĩa rĩu nĩ ũyũ. Ucio ũngĩ ngĩrwo incubator-inĩ nĩ ekũrehwo. Ithuĩ tweterera tũreherwo mwana tondũ na niĩ nda develop complications rĩ tutiareheirwo. Right, rũgano rũrũ Stacy nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra rwa mũtumia ũyũ na akoiga aciarire kana mĩaka ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 2 or 3. Koguo mwana ũcio tũraria thaa ici angĩrĩ na 21 years. Na nĩ twin brother ya mũndũ ũgwĩtwo Maina. Na Maina, Mathe alikuwa tumia microphone vizuri. Mathe alikuwa amekwambia kuhusu ati mlikuwa na nini twins? Aliniambia. Microphone bado iko mbali. Alikwambia? Sasa alikwambia when? Aliniambia kitambo. Si kitambo sana. Okay. Na hiyo story ulichukulia aje? Ile tu niliumwa kupata niko na twin brother na yuko na yeye. Na unatamani kumuona? Ningetamani tu kumuona na kuja home. Angĩkorwo nĩratũigua mahali popote upo na wewe ukiangalia Maina unaona mnafanana. Wewe huenda ikawa wewe ni brother ya Maina. Mama yuko hapa, brother yako Maina yuko hapa. Na heka ũndũ ngwendaga atũhutĩrie oro rĩu nyina wa Maina tondũ heka ũndũ ũranjĩrĩte githĩ tiguo? Alright, in the meantime nyamba ngũririkanie njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita. Kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224. Njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Harĩ ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob. Kĩrĩa ũkũigĩra gĩkũhũra maita na ngiri 5 angĩkorwo nĩ ikũhana na ciothe. Alright, thank you so much. Rũgano rũrũ nĩ ndaheirwo na kwĩna cases nyingĩ ta ici. Ona he mũtumia wokĩte haha, kuna mama alikuwa hapa na huyo mama ni Mjaluo, alikuwa amenipatia story kama hiyo. Kuna msichana ambaye ni twin sister ya mtoto wake na walipatana kwa plot. Watu wenye ambao walikuwa na huo mtoto kujua hivyo wakahama. Na no tũkũnyitana na rũgano rũu. Rĩu ningĩ twĩna rũgano rwa nyina wa Maina nĩ agũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ, no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia. In the meantime nyambe ngwĩre rĩu ngĩcokereria nĩ ngũhũrĩra mũndũ ũngĩ thimũ, andũ erĩ, mũndũ ũmwe tũkorwo tũkĩigua acagũrire which number. Hũra *466# tondũ ndikwenda ũhingĩrĩrio kĩng'otore gĩaku kĩho. *466# ing'otore ciaku ciĩ hau. Alright, nyina Maina he kaũndũ ũranjĩrire na wanjĩra kaũndũ kau rĩ atĩ gwathire atĩa? Kĩrĩa kĩratũmire rĩu ũtuĩke curious? Kĩrĩa kĩratũmire nduĩke curious mũno ĩ mweri wa kerĩ hau rĩ mweri wa kerĩ wa gatatũ nĩ ndathiĩte Naikuru. Girigiri actually ti Naikuru. Na ngĩcoka rĩ ndabukire ngari kuma Naikuru town igĩũka ĩkĩnjoyaga Girigiri. Ndĩ ngari-inĩ ndaingĩra ngari-inĩ tondũ manjoire njĩra-inĩ. Niĩ ndarora mbere ngĩona nĩ ndona Maina ũyũ rĩu na ngĩmaka ngari-inĩ. Ngĩmaka tondũ ndamũrora nginya kanyamũ akoragwo nako haha gũtũ-inĩ. Ũkĩrigwo Maina oima naku? Ngĩrigwo Maina oima ku Naikuru na ndĩramũtigĩte nyũmba ithuĩ tũikaraga Thika.
tugiuka twahituka mutituri tondu aikarite giti-ini giki kia ndereba mundu uria maikaranĩtie nake ni aumire ngari so no nginya angiaumire ngari nigetha nake uyu ime ehugura uri ngiona uyu ni mwana wakwa biu tondu ahanaine na uyu biu tugiuka twakinya Thika tondu ithu tuikaraga Thikari ni ndamubuatire no ni aria raicire ni ndimumite thutha riria aria raicire ni rugame ro hau tondu rugano ni ngwenda turwikire thiini wa Facebook na ndona ndonio ni chalo ati macini ni yake itawa itune twareheirwo macini ni ya kisasa no nginya tuikare kisasa ino ndungikiria mathaa riu ndero nyambe ni ihinda riakwa ria gukira ni yake itawa na nikio rimwe wonaga ringi chalo wona ndarenga mundu tondu ni yake itawa na ni ndacainire iratathi riu ati riu ni ngakorwo ngibainwo muthikiririe na mwiroreri ndera uhorere oro uguo tuingira wonjoria-ini ni ngucoka tucokererie niguo unjire kurathia atia. All right, in the meantime uririkane ndera uhure *466# ukuheo box ithathatu, choose one box nio ina bia ciaku ndagika nini tujoke. Petals Technical College nehitokire the Ministry ya Githomo kuhitokira TVETA wiyandikithie wamukire skills uhote kunacha talent yaku utuike marketable in the job market. Intake nerathie na mbere kothi-ini ya hotel and catering. Murutu akorwo na mweke wa kuruta wira 4-star and 5-star hotel. Event organizing ya weddings, graduations na ingĩ nyingĩ oro ũndũ ũmwe na cake baking craft. Wina modern state of the art kitchen and restaurant nĩ ũndũ wa practicals. Tucerere Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Ruiru, Githurai 45 na Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. RWK Investments marakurehera offer ya lipa 100,000 anza kujenga. Juja Farm thutha wa Athi Shopping Center 10 minutes umete Thika Super Highway 50 by 100 ne 695,000 na Kuomala 50 by 100 ne 550,000. Brought hidaishi mae thitima perimeter fence ashia kuo ne kodigisheria ne madhibitare na mashukuru. Title deeds tayari. Tosherere Royal Town Pushgate Towers 4th floor room number 11 Kudigani na Ola petrol station. Thibone 0769 390606. RWK Investments lipa 100,000 anza kujenga. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Ministry ya ugima wa mwiri ni iramumenyithia ati kwina outbreak ya polio na koguo ni maraheana emergency vaccination iria irathie na mbere nginyagia Sunday no tariki 3. Vaccination ino iraheanwo kuri ciana cia rungu wa miaka 10 thiini wa county Keda, Tabusia, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Turkana na ciana rungu wa miaka 5 guku Nairobi na sub counties mwanya thiini wa county ya Kiambu, Tajuja, Kafete, Kiambaa, Kiambu Town, Kikuyu, Ruiru na Thika. Kajiado ni Kajiado East na North na Machakos County ni Mavoko, Matungulu na Kangudo. Ikundi cia ugima wa mwiri ni irathie door to door na public places makiheaga ciana vaccination ino ya polio. Muciari ni uramenyithia ati repeated vaccination ni safe na ndingithukia mwana tondu ni tested na ikonania ni safe na effective. Oyai na ni mukuheo, mathai ni mukuona, rigarigai murango na ni mukuhingurirwo. Ni gukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo na uria mathaga ni onaga no uria rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira oyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387#. Tamasha la Africa Bound Reggae Fest 2024 wamepanga tusherehekee mashujaa wetu na ushujaa. Tarehe 19 kutakuwa na Reggae Fireworks katika jumba la KICC. Njoo ukutane na Glen Washington. I just can't let you go.
na State of Emergency Band. Tupige sherehe mpaka che, tukizikwenda kirasta. Kiingilio ni shilingi 1,000 kwa advance ticket, VIP ni shilingi 5,000 na VVIP ni shilingi 8,000. Jishikie tiketi yako leo kupitia tikiti.co.ke au dial *519*55#. Tukutane KICC na sisi tutakuweko. Weno ndurabatara mbeca urgently ndugatangike ngoro ringi tondu Together as One Micro Investment Limited turi haha gukunyitirira. Urabatara o gukorwo na logbook tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest tuoneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Thank you so much. Nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria rĩu na nĩ njũĩ nĩ wanyita matangatho macio. No nginya tũkahũra wonjoria. Thank you. Rera tuthie Stacy mwena ũrĩa he kĩrĩa he aciari a mũciari ũyũ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya gwathire atĩa. Na imagine ũgaciara ciana twins, waciara ciana twins ugacoka ugathiĩ ũguo na ti rũgano rwaku ti rwa mbere nĩ tũkoretwo twĩna ng'ano nyingĩ mũno. Ukambĩrĩria kũigua wambĩrĩria kũũria ciũria wĩna ciana cigana ũrutaga wĩra ũrĩkũ tondũ marona menda gũthima ngoma moige atĩ ndũngĩhota gũciara. Kokĩgĩa ihu ũtaramenyaga ndũngĩhota kũrera, kokĩgĩa ihu Ngai ataramenyaga nĩ agagũteithia. Icio ikoragwo cio propaganda cia andũ nĩguo mũndũ aiywo mwana. Anyway, thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ngũrinyitie ũgeni tũtwarane hamwe nawe na tabarĩra ya njanjo. Ũkĩmemerekerio nĩ niĩ Dr. Maniare kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street, na rĩu twĩ chonjo. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda we wĩke gũcetha sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Woyaga namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacithombochania we ũrĩa ũkwenda gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224 na kĩrĩa waigĩrĩra gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob gĩkũhũrwo maita na 5,000. Hau niĩ ndagĩgũcanũra na ndagũteithia. Na he mũndũ wa njĩra onake ena kesi ya mũthemba ta ũcio ndĩrenda gũgoka gũkũ Saturday rũcinĩ tene thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 15 we wanyandĩkĩra wĩna kesi ya mũthemba ta ũcio ya twins. All right, thank you so much. Bas, rĩu we nawe ndĩrenda wĩvange tondũ gũkũ kwĩna mbia mbeca itarathira na boxes icio ciothe boxes icio nĩ boxes ciĩna mbia. Teka ũguo, it's very easy and it's full of fun. Wahũra *466# ũkũheo box 6. Choose one box. Ĩmwe yaku nĩyo ĩna indo. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Agnes Dirango. Agnes Dirango thaa ici nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ mũno, ena ciringi 195. Congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo James Muthemba. James Muthemba na ake ena ciringi 173,200. Macagũra box ĩmwe mahũra *466#. Rĩu thaa ici their M-Pesa it's ndĩreka twara ũguo M-Pesa yao uguo atũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Maina. Rĩu tũraria na mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Maina, rũgano rwake rĩu Stacy. Tũraria na nyina wa Maina, rũgano rwake ruhana ta ũũ. Agĩthiĩ thibitarĩ mwaka-inĩ wa 2003 akĩohora twana twĩrĩ mahatha 2 na rĩu acokire kũigua tondũ arĩ na complications, acokire kũigua atĩ mwana atĩ incubator ũmwe acoka aikaranga. Werirwo atĩa? Twerirwo after that ithe wa ciana nĩ ageririe gũborwo tondũ nĩ athire akĩũria ndagĩtarĩ ũhoro wa mwana. Akĩrwo mwana aigĩtwo nathari tondũ atĩ ararĩ mũnini. Then rĩu kumanagia na hau matũtwaraga ũguo tũkerwo anga mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũruta mwana nĩ aroka, mwana nĩ akũrehwo, nĩ ngũka gũkamũiria mwana aheo na mũbira atĩ ndangĩrutwo and all that. Rĩu finally twaumire thibitarĩ na mwana ũmwe. Gĩthinekanio. He karĩmbo Charo ngwĩraga atĩ kaigaga atĩrĩrĩ,
eni nguo wanga nguo wakazembele maenge mene mwate mengie nguo wanga nguo no mukaeva kariboka ukoiga gatiriri ati marenge mene mwate mengire no mukariha inywe mwana ruta mawira macio mugatwarithia ciari taya mokita kwiohora no mukariha mutigako mabebere-ini mutashaite thiini wa ritwa ria Jesu twaria ati inywe no muri caya twamutumira mbara thiini wa miturire yanyu tondu muri andu oru inywe twamutumira guthinika na kunyaririka tondu inywe muri andu oru tondu ng'ano iria ndirandikirwo haha ni ng'ano nyingi muno cia muthemba ta ucio riu nyina wa Maina riu nyina wa Maina ati aroiga ati thutha wa guikara tuthie na mbere nida ideo nyumite mwe ngari-ini twamberie mwe ngari-ini mwe haria mutito-ini mwanake mwe twimite Naikuru ngari ya njoya kuma Girigiri nie ndaingira ngari ngikora mundu nie akiri-ini ciakwa ndonire ni uyu ukiona ni Maina waku ni Maina wakwa tondu ni mahanaine biu na nginya kanyamu uyu akoragwo nako haha ona ucio ngie nako nie ngirigwo uyu na ndiramutigire nyumba Thika kwarokire kuri na Naikuru imako wao no ni ndacokire ngiricukwo ngiona ai uyu tiwe uyu ni mwana uria worire ni twokire twahituka mutitu tondu ikarite haha giti-ini kia ndereba mundu uria maikaranitie nake agicuka ngari we akiuma riu ehugura u niguo ndonire biu nie tondu ahana Maina biu na ngihurira uyu thimu ndenda gu confirm tiwe wi ngari-ini ngimuhurira thimu ngimuria wi kwa kinjira niko kwa nyumba riu ndona ngi confirm ti uria ni uyu ngivurire riu ukatwakinya Thika tauni acuka ngari nie ndageririe kumufuata no ni aria raicire ndimumite thutha tondu ndaga ndimukinyire at least ndimurie ciuria no riria aria raicire ni ndimukinyirite athire uguo akiura akiingira uguo kundu kwendagio matunda na hau na ngimwaga ni riria ndamwagire riu kuma hindi iyo plus hena mundu wirika kunjira pastor my friend witagwo Elija akinjira ni onire Maina Ruiru riu Maina uyu no ti uyu onire amwonire kiunguro ni tondu ndamwirite rugano rugu ngimwira ti Maina wonire no ngo ucio ungi wonire tondu Maina hindi iyo arari cukuru ngimwira ti ucio wonire no wonire ucio ungi riu nie kuma hindi iyo kuma hindi iyo undu ucio ni ungiaga muno tondu ndikomaga na kuremwo ni kuria kogo Maina maciaritwo me mahatha riu thaa ici riu Maina ari o wiki no ni uronire mwanake ucio no wamwonire no kiona ahana Maina waku uracoka ningi urerwo Maina nionekana Ruiru kihunguro no ti Maina ndirenda gutuma mugambo uyu thiini wa ritwa ria Jesu akorwo he mwanake muonete na ni ngwenda Maina nikio ndiroigire oke amurikwo akorwo he mwanake riu ni njui kamera imwe no cio channel ndenda ikarero hau ninataka tu hiyo kamera channel ikae pande hiyo kwa Maina akorwo he mwanake muonete to cio uhana toyo na ni ngwenda Maina ningependa tu usimame tu because ulikuja kusaidia madhe si ndio na pia wewe at least kusaidia brother yake akorwo ni muonete mwanake uhana to cio akorwo ni muonete mwanake uhana uyu ni brother ya uyu Maina. Mimi najua uko na microphone, ningependa tu jajua wewe ni mwanaume, si ndio? Unajiongelea, nataka tu unge na huo msee, mnafanana, mwambie sasa wewe ni brother yangu. Let's go. All right. Mwambie introduce tu, sema mimi naitwa Maina. Let's go. Okay, mimi naitwa Eric Maina. Na ningemwambia tu twin brother wangu pali yako arudi home. Tuishi tu kama familia. Mamangu anateseka juu yake, halali. Nashikilia microphone vizuri. Ako na stress juu yake, arudi tu home. Ningependa tu ugweke tu kidogo, kuna kitu nimeambiwa na madhi ulikuwa nayo hapa hivi. Geuka tu hivyo tu. Aya. Aiko ni muonete mwanake toshio, he mundu toshio, na pia wewe unasikia hiyo maneno, please. Huyu tuko naye hapa ni twin brother yako. Na anaitwa Maina.
Maina umefanya vizuri kukuja na mimi najua brother yako huyo twin brother tutampata. Si ndio? Sawa. Kwa jina la Yesu. Sinaamini Mungu. Ndio. Ya weka roho hau. Aya nyina wa Maina. Ni wetikitie Ngai? Muno. Niona maithori macio. Ndira ndenda makinyire Ngai. Ngai we mwenyewe. Ti mundu wa thi. Maithori macio makinyire Ngai. Nyina wa Maina ndenda waririe Maina mwanake ucio. Okay, niĩ ndenda uge mwanake ucio mukite nake moimite na Naikuru mutari uguo waina. Mwanake ucio twokire nake ucio oimite na Naikuru. Ndenda mwire we mwanake we tukanie nawe na waikarite giti kia mbere. Na waikarite giti kia ndereba waumira thika ukiona mutumia urakuma thutha. Mutumia ucio wakumite thutha ni mamu wanyu. Niĩ ndi uria gwathire. No niĩ tigugute ndagutĩire. Ona ndiakũmenete nĩ kũiywo waiyirwo. Na niĩ ndirĩ na ũru arĩa mangĩkorwo makuoire rĩngĩ kana maneirwo we. Niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ. Ũrĩa ingĩenda no kuona mwana wakwa tu. Ona ndikwenda gũbuatĩrĩra maũndũ maingĩ. Tondũ ona Ngai ũcio kũigĩte nginya hau ũkinyĩte no mwĩhokeku. Ũguo niĩ ingĩenda aria hothe uri angĩkorwo nĩ ũrona Maina na nĩ ũrona nĩ mũhanaine umenye wĩ twin brother yake. Wĩna kanyamũ wĩnako haha gũtũ-inĩ. Ũguo kanyamũ ta gaka brother yaku enako. Umenye wĩ twin brother yake. Mamu wanyu weho, your uncles meho, susu wanyu weho. Na ithuothe nĩ tũgwethaga na nĩ twendaga kũmenya kũrĩa wathire. Thank you nyina wa Maina. Ni njui Ngai ni akuruta wira. Alafu Stacy undu ungerera unjoere mbica ya Maina. Maina leo unafanya kazi on behalf of the family. Na mimi najua utafurahia. Si ndio? Sawa. Katibu Maina. Lazima tupate huu bro. Si ndio? Haya unjoere mbica then Stacy in your own words. Ria Ngai agũteithĩtie ni ũkũnyandĩkĩra rũgano rũu githĩtiguo ũndũmĩre. Na ũgarire ndauma na mũciari ũyũ na nĩ njũĩ Ngai ni agũteithia. O torĩa na tũteithia hĩndĩ wengĩ nĩ tũkuona mwana ucio woirwo na kesiria tu nacio no ngari cia andu aya ciana ici cioirwo cie twins. We have so many na angĩkorwo we hau na nĩ ũĩ na wĩna thĩna ta ũcio wĩ mũciari kana we wĩ mũndũ uga wĩciragia we nĩ mwaciarĩtwo mũtwe nĩ kwenda gũcokeria Bishop Beni ngatho mũno tondũ nĩ atũnyitĩrĩire mũno ũyũ wa JCM. Nĩ Bishop witũ nĩguo tũthomaga kanitha. In fact ona ndi kuu kanitha ndiciragia kana mwana ucio nginya no akorwo kuu. Uguo ngatho ciakwa kũrĩ na mahoya na tuhoera. All right. Thank you. No wahorire thimu. All right. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tondũ ndirikana nĩ twaririe na warĩ kanitha-inĩ. Warĩ kũ? Yes. Ucio nĩ mũcirika wa JCM kwa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mutheki Ngai kana mũndũ ũgwĩtwo Gathũngũ Bishop Gathũngũ. Ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ. Rĩu ndokĩte ndĩ mũrwaru guoko rĩu nĩ ngũka gĩthomo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu ndĩ chonje rĩu twambe tũgoce mũno. Ngai akũrathime nengera rĩu sawa icio nĩ cikĩingĩre. Icio before we go to the main we have 3. All right, no worry. Tondũ nĩ ndona nĩ thaa 2:30. Aya mũthuri ikara hau thĩ karibu sana gũkũ nĩ kwa njanjo. Ũgũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa. All right, tuthiĩte oro wega na he karatathi etagwo mũtarani ndananengera karatathi. Kana okay. Aya. Mũthuri we mwega. Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na kĩrĩa na andũ arĩa angĩ akũrĩa moimĩte kũrĩa etagwo atĩa? Kũrĩa Nyanza. Githumo. All right, koguo nĩ all right, thank you. Ĩgũkorwo Siriana. All right. Ciothe nginya ya Nyanza. All right, thank you. Twĩna mũthuri wĩ haha na nĩ ngwenda tũgweterere rĩtwa rĩake nĩ ngũmũria. Kenya ngorwo ndabanga haha ũguo nĩguo tũcoke tũmenye ũrĩa kũrathiĩ. Haya. All right. Rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ ũkuona mbica ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamini nĩ wanjĩra nĩ ũgwĩkĩra Facebook ndorera nyamũ ĩyo ona yo mĩkĩre na no nyende ũmĩshare nginya tuone mwanake ũcio. Niĩ ndĩrenda tũhinge mweri ũyũ
na kirathimo kia mwanake ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Na wendera gugubanga tha ici ndira wingire thiini wa thimu yaku hore star 466 hash ukuheo box ithathatu no aheo box ithathatu anguka na moja star 466 hash. Alright, nyambe hurire mundu gwitwo Jason nyambe ndore Jason kamuire muthuri ugorwo Jason nyambe menye ikira namba cigana. Jason chukua namba haraka na atiatiriu ati ni mbeca ciguka. Jason ena cio. Aya, Jason Ndongo. Jason chukua namba haraka chukua simu. Hello. Jason we mwega? Nenie. Yes, riu ri uyu urakuhurira ni ndagitari wa njanjo Dr. Manyari. Kuma gwa Kameme FM. Yes, of course, na nijui ni urathikiriria njanjo. Njanjo nio ndirathikiriria. Riu ri ni ukuhurira star 466 hash. Ne kuigirite gwa star 466 hash. Wekira box number ke? Box number 5. Iyo niyo yakuhe uhotani? Niyo yahe uhotani kiroko kia umuthi. Mbia cigana? Ligana rimwe ria 84. 184,000 Kenya shillings. Wiko? Ndi mwena wa Nyahururu. Nyahururu? Aya, riu ugwika atia na tubesa tou? Ni ukwonjorithia kana ni ugukinyua ni mbeca ni ciaku urenda gwika atia nacio? Ndenda kuhingura gabiacara gakwa riu. Gakwendagia CCTV. Ndongithome. Mai kweki. Riri mai kweki ni riako? Nä Sanem nä rä a guka arä må gä kå yå arä må gä kå yå nake ahetwo rä a guka wao atuä two guka wao no rä guka wao nake badoptete kuma kå rä mathai akanekanämwo nä mathai rä u ricå rä umä te kå nyumä te mwena wa Gathanjä gä thå ngå ri no njä karagä ra rä må ru gä thå ngå ri Gathanjä rä nä kå rä må thuri må rata wakwa wetagwo Bishop Githiri no wa gwitå haya nä harä nake må thuri å ngä wetagwo Frabo Chicks Kamau twathomaga nake Kamau mwathomaga nake no rä u thaa ici Kamau e kanitha tondå wa 7th day na nä njå ä nä akwä rwo nä ndamå geithia rä u Kamau wa Frabo Chicks nake harä o wä ra tå rutithanagia ndä rä o må rä mi we karibu sana. Thank you. Rĩu no woka gwetha. Ni ndoka gwetha mam. Na gastori gake nĩ karaihu. Tondũ we ndanora kana ica ikuhĩ. Etagwo Jane Wanjiru. Jane Wanjiru wa Maikweki. Jane Wanjiru agũtigire kũ? Andigire mũkĩra-inĩ wa bara. Na kũu hakuhĩ mũciĩ kũu Gathanjĩ. Koguo ndonirwo nĩ neighbors na mũtumia wa brother yake. Magĩkuoya. Makĩnjoya. Rĩu magĩkĩndwara rĩu gwĩ cũcũ rĩu ũrĩa ũnderete cũcũ na guka. Rĩu acio nĩo maciarĩte mamu wanyu kana wa? Nĩo maciarĩte mamu. No rĩu matikĩrĩ ho. No nĩ makuĩte. Koguo rĩu agũtigire we ũkĩoywo ũgĩtwarwo gwĩ cũcũ wanyu ũrĩa mũciarĩte rĩu na ũgĩkĩrerwo na nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ũmũthĩ ũyũ athire ndĩ na 8 months. No atũciarĩte tũrĩ atatũ ndĩ na 2 brothers me mbere yakwa nĩ niĩ mũnini. Watigirwo nĩ koguo nĩ kana gakũigwo thĩ. Ka 8 months rĩu gagũtigwo gatirwo handũ. Na agĩthiĩ. Na agĩthiĩ. Nĩ njugaga tũtirĩ ho tũtuĩre mũndũ cira. Nĩguo. Na gĩtarau gĩthĩ ndona ũrĩa marĩngĩ andũ marabehave. That is it. Ndio andũ no mabehaveaga ũguo no gũtiarĩ na social media. Aca gũtiarĩ. No rĩu kwĩna social media nĩtwĩkaga atĩ nĩtuonaga. Koguo tũtirĩ haha tũtuĩre mũciari ta ũcio. Koguo agĩkorwo nginya nĩ agũtũigua. Ndakagĩe na thĩna. Ithuĩ tũtirĩ cira tũramũtuĩra. Eyumĩrie harĩa arĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ricũ nĩ anenehire na andũ acio angĩ nĩ manenehire. Ricũ arenda tu anyite mamu wao ũguo maikaranie nake aigue wendo wa mũciari wendo wa mami githĩ tiguo bana miss her so much no ndĩmwende mũno kũmuona nĩguo rĩu rĩ agĩgũtiga gwĩkĩoywo gwĩkĩrerwo rĩu nĩ ndona we kũringana na ũrĩa ũhana we nĩ mũndũ ũthomete mathomire nginya mam nĩ guka nĩ mathomithirie nginya high school na no ndigĩkĩte gakoci ũguo kamwe ũguo nĩ hau akĩrehaga andũ acio makĩgeririe nĩ na magĩkũrera nĩguo na thaa ici rĩu tũrĩ haha harĩ maũndũ maigana ũna ũngĩrahĩra Ngai nĩguo no rĩu ũkaigua he kaũndũ kangĩ gatigarĩte nĩ njiguaga ngĩbatara mami mũno rĩu rĩ mamu wanyu rĩ koguo agĩgũtiga na agĩgĩthiĩ rĩu mwĩciragia athire kũ?
Kireke kiratuma ndindikwo kumucaria ri back in 2002 he sister yake riu Mayand warutaga wira ha Park Road na he hindi okire nginya ho oka Park Road agietha sister yake ri unfortunately riu now that Mayand kana sister yake ri ni akuite 97 koguo matiahotire gukionana no ni twakinyairwo ni report ati ni ekumwethaga to an extent ni oigite no ende guka mucii ngwiciria ni undu wa guoya ri angakiremwo ni guka koguo monanire okay tariu akorire murata wa Mayand kana wa sister yake woko Nairobi woko Park Road na riu akina ni augite ni eguka ni arehwo mucii riu ngwiciria haria tondu igite guka ona Saturday kwenda guka mucii riu ngwiciria hihi probably guoya kana maundu ta macio ndakihotire guka ne guilt exactly guilt thutha ucio ri ndiracoka ndiraigua na ndeto ndiraheagwo ndiraigua shosho ngi riu sister ya shosho riu my real grandmother sister yake ri arakwire riu 2019 no 2020 actually akwire hindi ya COVID 2020 riu twi mathiko ma shosho ma that is my real shosho akwire nake 2019 riu twi mathiko ma shosho he mundu ahutagiria kamwira atiriri mami wa Arisho ni ngoretwo ngeigua ni onagwo Mombatha riu koguo ndreciria hihi maybe ni kwathiria giceto kana akihika I don't know riu iyo ya in fact ihorocio ndiraheagwo last month August riu njiguite Mombatha ri na njiguite ni oro riu ica ikuhi ri ndiramenya ndangikorwo akuite ona korwo ni miaka mingi ni njitikitie ni kumuona riu ndirenda riu wiki uguo wi hau ndirenda we introduce uge nie mami okay nie njitagwo John Visho wa Maikweki na niwe ndiretha Jeni Wanjiru wa Maikweki na niwe mami na ni twaranirwo tene mwire gutiri na thina umwire ona oka ni bashi gakorwo ni in fact ni bash amwire mam Jeni Wanjiru wa Maikweki na mami wanyu etagwo Wacuka ni ngwenda gukwariria ngwire ni ngumicaga muno na no nyende gukwirira ati gutiri mundu ukuite uru waku ona kana agakomena ni tuwe kwe maundu moimagirira na ringi mundu agatua matua maritu ta macio na akeherera ona ciana ciake riu ni twagimarire Maikweki na mugone andu agima na riu no nyende guku request hari uri waigua mugambo wakwa itikira guka ithuĩ ni tugukuhandle reke tumenyane reke tukuone nie wandigire ndi munini muno njiragwo ni mieri 8 koguo na ndikuyo na ndire na mbica yaku no nyende muno gukuona na ngumenye nigetha kuma hau andu mahote gutwarana ni tukwendete ona korwo tutikuwi na koguo ukamucie we hold a party ya gugucokia mucie na kuma hau tugitwarane karibu sana. All right riu ucio ni mundu ugwitwo John Risho Maikweki na retha nyina Jane Wanjiru Maikweki mam maundu ni mathia makahingicana na nduke blame ni kwiragwo nginya ni kuri andu maikagio na kiano andu ni mathukire na nderagwo ati wari ho na huberanda tegikuyu ni giaki gikuyu kienda gutuika kiakio no no gituike kio no na magenda gutuika andu wega ni matuikaga andu wega na riu aria magituikira akio no ni mathia mageka maundu moru magathia magaikia andu makamaikithia na kiano makahurunja mucie tocio magate mutumia tocio akamena andu agetigira gucoka mucie nyina wa Risho niwe turetha Jane Wanjiru Maikweki kuria guothe uri agikorwo nginya wi Mombasa please ukatwambe twaranirie ndukamake ni ngagutwara mucie thank you nyina wa Maikweki nyina wa Risho waceritwo ni muthuri wetagwo Maikweki Jane Wanjiru Maikweki ndukamake ukatwaranirie bauke wethe maninyari twaranirie tuikare thi ona twarie nginya na kansla ni ithuĩ tugagutwara mucie na rigakorwo igongona inene ni njui report yo ni amukinyira ngai akurathime na gwike wega thank you muno ndirenda riu niguo karaini kau nyambe thie ndikanyina ninete niguo gutikagia mundu gucoka mucie tutamuthecete njanjo na we do it
free of charge tutire agio naki kondu kage na wasiwasi thank you ni ndio kuria gathaje tugakorwo na pate tahana karibuni sana thank you karibuni dakena na mugena muthenya mwega asante sana thank you god bless you aya ucio ni mundu ugwitwo John Risho Maikweki na aretha mamu wao ugwitwo Jane Wanjiro Maikweki ageko Wanjiro ni uratuigua nyina wa Maikweki wiyumirie tondu gutiri riu undu wagikite muru no ugitiga mwana na maundu ni magikoraga andu ni twetikaniri uguo ukaunjethe ni tugagucokia muci. All right, in the meantime nyambe guririkanie uri ogwika ndera hore *466# ungihora *466# ukoheo box ithathatu waheo box ithathatu cagura box imwe. It's very important. Iyo niyo ina indo ciaku mundu ogwitwo Mark Mureithi thaa ici niwe turaria na riu thaa ici tukiaria nawe nake ena ciringi 191,200 congratulations. Riu maundu ni magiukite wega na riu korwo mundu ucio ima haha uguo ni tungiakorwo tugithie na mbere tondu mathaa maitu mathiite na muno na ndirenda thank you ndirenda tukorwo twamarikiria gutigakorwo he mundu ugicoka mwene uhoro ndirenda oke aingirite muriega athi haria gite-ini kiria twana tutuothe ni twau nito turetha mamu wao. All right, ni twanyina umwe tuothe twiri kariku na kariku gaka nyitite na gaka na ni njui ni tukumona. All right, ciana ici twinacio na ni njui kaka nigekota kwaria sasa. Mambo, wewe unaitwa nani? Haya, ngoja kidogo nikufungulie hii microphone. Unaweza jishikia microphone? Hebu shika hiyo kitu. Si unasikiaje? Unasikiaje ukishika? Si poa? Haya, hebu niambie unaitwa nani? Jane Wateri. Jane Wateri. Wateri. Jane Wateri. Sasa huyu ni nani amebebwa? Mary Njoki. Nani wacha niandike majina yako kwa nini, si ndio? Wewe unasoma? Unasoma wapi? Thigio. Haya, sister yako ameniambia naitwa? Huyo? Mary Njoki. Twana twikwa janjo na ni turetha mamu wao na maikaraga kuria. Okay. Riu ri ciana ici niwe ukoretwo nacio kano? Uhoro waku? Ciana ici niwe winacio? Gwathire atia? Mweri wetatu mahinga cukuru ri mamu wao ni igire athi safari ri na agitiga mahingira ere ya vasha maneno agitiga mahingira mucii wa gukombora kana aikaraga mucii kwanyu we ni sister yaku ni mukuru etagwo atia? Etagwo Grace Jerry Karoki. Okay, Grace Jerry Karoki. Agitiga cihingira na agithie na iva safari rari nginya muthu ndari acoka. Tone mweri wetatu gaka ri kakaigana gatia gaka kari o kanini ndari ona nditi nene ndio gakari gakuitwo na gaka na koracoka urakagioro riu gaka nika mweri uriku gaka kena mieri 9. All right, riu ri your sister ni athire na ndari acoka na ni ngwendaga mbica iyo ikirwo okay, ndenda mbica iyo harurukio ni aria mekure na tukwenda tugie na some changes thini wa na gitoero riu waga guka ni kuracoka ukahingicana. Please hena thina ndenda mbica iyo ikorwo ikiharuruka thini wa screen ya Kameme TV akwa ni gukuhoteka na kungihoke kwa kirema tugithie ro na mbere no riu ha hena gathina na tiwega. Aya, riu ri agigithie na ndakiri akioneka nginya muthenya wa umuthi. Nyina mamu wanyu weho? No ni matiganie na baba. Mamu wanyu agithie? Akoragwo ku? Akoragwo wira. Ku? Ndiui. Jawa bururi kana guku? Acari guku. Ucia no kuhacu. Matigarie na baba wanyu? Matiganira ri? Tene. Ni muri muonana? Ni tuonanaga to ni ukaga gwitucerera. Okay, thank you. Ni ukaga gwakwa. Ndera waririe mundu gwitwo Jane Jerry. Grace Jerry. Umwere riu ciana ri ci haha na riu ni murigo munene
Okay. Arenda kwaria na microphone. Rĩu thiĩ. Aya, twoere kana kau ũtumĩrie nja. Aya, umena kwa ũguo. Haya, ndĩrenda warĩrie your sister. Ni Grace Njeri, nĩ niĩ Mary Njoki wanyu, na nĩ niĩ mũkũrũ. Nĩ njũkire gũkũ gũgwetha na twana twaku. Tondũ Tawatĩre nĩ arabatara gĩbandĩ gĩaku tondũ nĩ karenda gũthiĩ class 3 na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Kuo nĩ ndĩrabatara gĩbandĩ gĩaku na ciana ciaku ngĩciona na harĩa ũrĩ nĩ ndorete wega na ngĩcokia ngatho njokerie mũthuri wakwa ngatho tondũ ndamoya ndaregire tuikare nao na nĩ amanyitagĩrĩra. Okay. Watĩre? Sasa. Mama anaitwa nani? Grace Njeri. Grace Njeri? Umemmiss? Sasa nataka umwambie Mama Grace Njeri, mimi ni mtoto wako Watĩre, please tafadhali rudi nyumbani. Aragia Gĩkũyũ kana aragia Gĩthweri? Aragia Gĩthweri? Haya Watĩre, unaweza sema rudia hivyo nimesema? Ongea na mama sasa nakusikia, ongea na yeye. Haya anza Watĩre? Haya anza Haya. Unaangalia hapa, mama hapa. Hiki. Mama anakuona Haya muongelesha, ungetaka kumwambia aje? Watĩre? Mwambie mam, Grace Njeri tafadhali rudi nyumbani, sina kumisi. Mwambie hivyo. Mwambie tu hivyo. Watĩre, utamsalimia? Anakuona kwa TV. Muongeleshe. Ongea tu. Umeshindwa? Umeshindwa. Utaongea next time. Kana kahingĩrĩirie kĩrĩro no maithori maraitĩka gatingĩhota kwaria no agĩkorwo ũrataigua Grace Njeri Karoki, please agĩkorwo ũrataigua coka na mũciĩ. Na agĩkorwo he mũndũ wonire Grace Njeri kana mũndũ ũĩ kũrĩa Grace Njeri arĩ, mwĩre ciana ciake nĩ iramwetha ona andũ ao nĩ maramwetha. All right. Sasa kairitu kau kena ruo rũingĩ mũno ngoro. Nĩ tũraka understand. Ngai arona maithori ma kana gaka atũme nyina acoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kana gaka twakarathĩra atĩ kana gaka nĩ gagatuĩka mũndũ wa bata thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Watĩre, unatakanga kuwa nini ukikuwa mkubwa? Unatakanga kuwa nini ukikuwa mkubwa? Utakuwa nini? Utakuwa nini? Ũhoro ũcio nĩ ũhorĩte kana gaka rĩu koguo we nyina wa kana gaka coka na mũciĩ ndenda ume rĩu na we wĩna kana kararĩra Class 2. All right. Nĩgekugĩte no rĩu gakinya ha mamu wao hai ũkarema. Aya rĩu ndenda mume na Ngai nĩ agũteithia. Mũtumia ũcio acoke. Tũtingĩmũtuĩra nĩkĩ gwathire no Ngai tondũ tuĩ kana rĩngĩ nĩ mũtino akĩonire. Kana ũrĩa gwagĩthire no nĩ wega aririkane na ciana. Arĩ enda mume nĩguo tũrĩkĩria ciangi. All right. Tũtigĩtie ndagĩka 6 no Ngai thome mohoro. Tũtigĩtie twaigana kũu nja. All right. Angĩũka rĩ no tũthiĩ na mbere. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩ ngwenda andũ acio mũtumia ũcio acokete tondũ ciana icio rĩu kana kau kena maithori maingĩ mũno. Ndũkareke mwana ũcio athĩnĩke. Rĩu rĩ nĩ tũthiĩte oro wega na tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo arĩ mũthenya wa Saturday mweri 5 na mweri wa 10 2024. Karibuni sana. All right. Njĩra ya gũthaka cheza sita nĩ hũthũ mũno. Woyaga namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacithombocania ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Teka guo
ucagure namba ciaku gatagati ka 1 nginya 6 ucoke ithoboca ni ucikire thiini wa SMS number 24224 kiria guigirira gatagati ka 10 bob no ga 20 bob nginya 1000 bob gekuhurwo maita na ngiri 5. All right, thank you. Na he mundu wanyandikira anjira ati mundu wanjira anyandikira anjira ena similar case teyo tano kanovyo anjira that case is similar to mine. My wife was expecting to deliver twins and the futari haha akiwetete no aheirwo kana kamwe. She was given one girl. Etagwo Bogwa kuma Juja. Bogwa ni ndakwandikira message muthenya wa Saturday ugoka guku thinacara tigite ndeka 15 na mugoka na kau kangi niguo twethe kau kangi. All right, in the meantime wabe hore *466 hash ugihora *466 hash ukuheo box ithathatu na waheo box ithathatu anguka na moja *466 hash. Mundu ugwetwo Ruben Thuku, congratulations. We ena shirigishi yake gigana ria 49,300. Ashagura box number 3. Dera we hore *466 hash ni kuheo box ithathatu, choose one box. Kuria gundu gwitagwo Ngano, mutumia witagwo Helen Bugi ni wageithio muno ni muiritu wako ikara kuria German witagwo Shiro. Muriega ohoro wanyu mwetikaniria wega ta kwaya gamuina ga kwaya mwitagwo riu we witagwo maitu Gitagwo Jacinta Njeri Gatia. Riu ugutigitia hani witwo ta mami. Haya. Mami etagwo Jacinta Njeri wa Giceha. Riu we witagwo Jacinta Njeri Gatia. Gatia. Riu ri mumite ku? Tumite Murang'a. Murang'a. Aya othe mwina onea. Uyu ni my sister, uyu Rugi. Na etagwo Beatrice Wanjiru Gatia. Uyu nake. Uyu ungi nake ni muiritu wa my brother. Etagwo Lucy Wanjiku Gatembe. Moka gwetha brother yaku? Asa. Moka gwetha u? Cucu. Cucu wanyu. Uri arari uraiga cucu ni uriku? Ni uyu no nie ni my aunt. Your aunt. Uri aworire. Ndio ndata wanyu nake ani cucu. Aterere. Wanjire tagwo Lucy Wanjiku. Lucy Wanjiku. Gatembe. Aterere Lucy Wanjiku. Ate wajira uretha cucu. Cucu orire. Early in 1955 na 54. Niguo twiragwo ni my grandmother. Etagwo atia cucu wanyu? Etagwo Njoki na ni athire na muiritu etagwo Wangui. Njoki. Agithie na kairitu etagwo Wangui. No ati ahikite kundu gwetagwo Kamacaria. Ahika makitigana na muthuri we etagwo Macaria. Matigana na muthuri kiri ucio wetagwo Macaria ni agicoka gwitu mucii Thwita. Acoka mucii Karugiro agithie kwa mwari wa nyina kundu gwetagwo Karugia. Twiragwo ati athi Karugia kwa mwari wa nyina ni mambiririe guthie kibarua nake macamba-ini gutua kahua. Mathire ta thikũ ithatu, thikũ ya kana agithie wiki agicoka ya gatano athie ndacokire. Cio ni cucu wanyu? Cio ni cucu. Cucu wanyu ni kuga ati ni wewe hariwe? Ucio ni cucu etagwo Njoki. Ni anyina omwe na cucu wanyu? Na Faguka Gatia. Ni anyina omwe na guka wanyu? Gatia. Nawe ucio uturetha ugwitwo tagwo Njoki. Ni tata. Ni anyina omwe na baba. Ni anyina omwe na baba wanyu. Na agithie na kairitu getagwo Wangui. Nginya umuthi ndari onekana ni mbere ya independence. Githie tugo mwiciragia thire. Wangui ucio kuri hindi my father gutihindira gutari thimu mathiete na my father okite guku Nairobi ati akimukora handu Gikomba. Okay.
akimwariria akimwira ndirona we familia ndirona ta we thakame itu riria maririe na my father ni akimwira ngire akimwira nyendagia guku gikomba ucio wa ngui muiritu ucio mathiite na cucu amwe maria nake ri akimwira nyendagia haha riria baba acokire gucoka guku Nairobi agithii hau gikomba ri ndamukorire hindi ogutiari thimu kware mwaka uriku gutiari thimu ndanajira ni mwaka uriku my father all right sasa turetha mutumia ugwetwo Njoki Njoki etagwo Njoki wao Wagatembe Njoki Gatembe Njoki wa Gatembe we niwe turetha we wathire na muiritu witagwo Wangui na ugithie before independence na ndure wacoka we niwe turetha Njoki wa Gatembe riu ndenda riu ri we wiki atiriri ndenda we mukuru ndenda wete Njoki wa Gatembe umwire wi guku kwa njanjo eyumirie na waciana ciake Wangui ta mwaririe tata Njoki wa Gatembe niwe turetha na mwariguo witagwo Wangui kuria mungikorwo muri mwirehe kwa njanjo ni mukuonio andu anyu kuria mari asanti riu ri ithuĩ nĩ twanjia wĩra na nĩ ndacokeria no ngũthiĩ na mbere na kũnokoreria ũhoro ũyũ nĩguo tũtige nĩ tuona Njoki wa Gatembe githĩ tiguo Ngai amũrathime mwacoka mũciĩ mũngeithĩrie andũ acio othe rĩrĩa tũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina na tũtirĩhagio no na ndururu githĩ tiguo tũkinyie hau mwĩtĩkĩre tũkinyie hau nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtia nĩ ciakinya thaa 3 na ndagĩka 2 Ngai amũrathime na Wangui ucio please Wangui ucio eraga my auntie ati nĩ ndagĩire ciana no nĩ adaptire ciana 2 Wangui ucio rĩu wonekete gikomba nĩ adaptire ciana 2 na ciana icio adaptire kiria kuri hindi okite ati kamacaria gwetha andu ao sawa nona no wandigire uhoro ucio ngicoka twathomerwo mohoro nĩ niĩ naguo all right ndĩra tũhomerwo uhoro ũgũgwa kameme kayu ka mũingĩ njokererie tuthie nginya hĩndĩ cirĩ handa ithaa 4 cia rũcinĩ we ndetha hũre *466# box 6 anguka na moja